Athiriti amwe a mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ti hindi mambiriria kuonania kwaga kuiganira na thirikari ya urumwe na wiguano wa kiama kia UDA na ODM. No riu Odinga gutetera magavana James Orengo na Professor Anyang' Nyong'o ni utigite kiuria kia haria Raila arugameire. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what you're saying. When Professor Anyang' Nyong'o speaks about devolution, he is talking the language of ODM. Igeria ria Odinga ria gutetera miario ya Orengo na Anyang' Nyong'o riu igithigithia wiguano uyu kwina hotekeku ino no njira yake ya gutiga mirango yake ya kiuteti ehingure. Raila arageria guthimira nigetha angiona ta kwina ruhuho ruguka rurarehwo ni andu aria mekuria thi na Gen Z, tondu Gen Z up to now maundu maria mendaga ni mahurirwo iguru. Kwoguo Raila araiga options yake ciothe cie open. No ginya akorwo sure atiriri kiama giake ni gigakorwo na alliances na ciama iria ingĩ njega nigetha magathurirwo andu kundu guothe handu Kenya yaruma. That is number one. Number two, andu ake gukorwo me thirikari-ini ni marahota kumonita thirikari na makamenya weaknesses cia thirikari, so they can rock the boat from within. Rere tirita ria mbere Odinga gwikora thirikari-ini kugerera murango wa thutha, no rungu rwa thirikari ya President William Ruto Odinga aronekana agicema tatari na oma na wiguano uyu undu uria ataramu wa maundu ma kiuteti makuruhanĩtie na hihi thirikari gukorwo ikiamukira uregani munene kuma kuri muingi. Thĩinĩ wa ciaca kĩrĩa gĩ bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, will you be in the next political dispensation? So uria strategy ya Raila nĩ atĩrĩrĩ, nĩ make sure nĩ ikara na Ruto nginya ndagĩka ya mũico, arabu agakorwo nĩwe ũkahũra mũcumarĩ wa mũico. Thirikari ya William Ruto kahinda gaka kũrĩa thĩ kwĩ Wanjikũ wothe wa bũrũri ni very unpopular. Na riu Raila ni ararigwo atiriri, ni nguingira na maguru meri kana nguingira na kumwe. Na uria turona akiuga ni ta ingirite na kumwe na ndakinyithitie thi kuu kumwe, tondu ni arathimira akona wona ingira na meri na Wanjikũ niguo anegenire haria Ruto akang'auranirio makang'auranirio nake. Na kugikinya wiguano wa UDA na ODM ni uguthii na mbere kwenyenyeka, President Ruto aya gutindikiririo gucoka Baraginyo na kwarira kadi cia kiweru na gwetha athiriti ageni riri ciama itiganite ithiite na mbere kweyeherania na ngwataniro ya Kenya Kwanza. Options iria William Ruto enacio ingi cia kunyitana na kiama kingi iria cie thiini wa coalition ya opposition yona akone weak ni irathithirite, tondu angikorwo aria meho ni kweheria mareheria ri ta kiama gia kiraitu ri. Option iria William Ruto nayo nene ni iria ngimuteithia muno ni guikara na relationship na Raila Odinga. Kwoguo going forward tuhota kuona kihingura thirikari ongongerere andu aria Raila ekuga. Ruto no akorwo one term president, but agikorwo ni ekuhota personalize institutions iria citwe ta command institutions ciothe iria cisurroundaga githurano, because it is a multi-agency activity. Ahote ku control institution icio na ahote gukorwo call shots ni agatumira power of incumbents gucoka president term yake. Ona gutwika Orengo na Anyang' Nyong'o marakinyiriria gubashirira gukuruhanio kwa akenya othe thirikari-ini, ithenya ria mwena wa mung'ethaniro na itemi riao uronekana gukorwo hatikaine gugithingatwo bururi wa Kenya nduri urekanyira igana kwa igana. Nginya tugithie 2027 tucoke Baraginyo, na riu Baraginyo ri na niguo andu marathi makibangaga ri ni kugia na ciama nyingi, wona thirikari moka guthondeka ri maranirie guo. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege.